mata ici huku mutito na ikare wiki ithatũ arĩo nĩ nyamũ no mutikamũrage kana kwe nĩ ng'aragu ona batina wĩra batina wĩra no rĩu wĩra ũcio ningĩ nĩ wetũĩ ni sawa rĩu wauga ndaga ndirenda thakame handũ inyuĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka mũrĩ ogĩ inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ nĩ mũkũmenya wĩra wanyu batina wĩra tiga maũke na nĩ maratona rĩu aca matingĩtuona mangĩtuona atĩa we no igua mũtikamũrage ona kaba ikare gũkũ mwĩke maũndũ arĩo nĩ nyamũ kana ikare gũkũ ng'aragu-inĩ sawa ĩni ona ucio wĩna mbura nĩwe ndĩrenda uyo mũngĩ nĩ mũcimuguze ucio ũngĩ ona no mũthitũranie ũguo orĩre na gũkũ nao hari ndĩrenda ũnjĩkire ndĩrenda Diana haha nĩ mũreta ava nĩgetha ngĩcoka nĩ mũretera we tondũ Diana nĩcio gũtirĩ ndũ angararagia good ona ndangĩ suspect nĩ mũrata wakwa we mwana mwabanga ũrĩa ũkũndehera we rĩ iyo ingine uniachie no weka ũguo rĩ gũtirĩ kĩndũ itangĩkũnengera pesa niko nazo ti kĩndũ itarĩ I'll give you batiri muoneha ngĩrĩkĩria Naomi ũguo Diana nĩtakũhĩtũkĩra ona ndirabatara any assistance ya kũnina Diana the only assistant ndirabatara Diana nĩ oke hau period hapo kwa hapo nĩ mwĩraga mbĩguĩte tiga nĩ mũborera thimũ nĩ mũborera thimũ wĩigua at least mbĩgue barĩa arĩ na amenye ũrĩa ngũkũretera ke yes hello Diana wĩna kũ ikoroka ina gũkũ kĩrĩa stadium mũtitũ atĩ mũtitũ ũrĩ kũgĩtaũ mũtitũ ũrĩ ĩni nĩkuo ndĩ ndutige mboke navo arĩu tiguo we ndũkaume kuo tiga mboke navo arĩu sawa sawa mũtitũ-inĩ ũrĩkũ mũtitũ ũrĩ wa Nava Stadium mahene nĩvo arĩ ndakwĩra wona ndamũnyita o ũguo na maya makwa rĩ iyo ingine niondoke uniondoke ndũkaitikĩrwo nĩ thaka ũcio ũramũnyita ũguo yes mara iyo Nini? Wewe ni nani? Umetoka wapi? Unataka kwenda wapi? Hapo wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaitwa nani? Wewe ni nani? Naitwa mama Waivu. Kutoka wapi? Good girl. Ndigwĩciria no ũrute wĩra mwega wakwa. Wana ũgĩtuĩkaga wĩra mwega vaie. Nĩ ndũ. Sasa unastuka nini? Kai nĩnavĩtie vaima. Nĩnavĩtie ma. Wahĩtia ndũ. Ene ũrĩa arekwa. Namenya ũrĩa wĩkĩte wĩra mwega we. Wacha. Tiga. Ũramaka na mbia ciaku no ngũcoke. Funga weka mikono nyuma. Funga hapo. Huyo mlikuwa na yeye ni nani? Rafiki yangu tu. Hapo na mwana. Mikono nyuma. Si we can talk. Hapana. Unajua ninajua. Sisi tunaweza ongea. Aje tuongee aje. Hapana, hataki pesa. Concentrate bwana, unapotezea wakati tafadhali. Mikono nyuma. Ũgũcokia na ngũkũraga ona ũnjokeirie. Wewe ngũcokeria mbia ciaku. Tiga ũrimũ. Kana ngũtware ona we hau. Nyamaza. Iki. Eni. Acha muumize kabisa. Anastuka. Good. Wachana na yeye. Wewe anagiria na matano na maoko na maitho. Sasa unastuka nini? Wewe.
Wacha afanywe hivyo. Akimefanya kazi mzuri Vero. Huyo umeana mlikuwa naye ni nani? Wali uongei? Rafiki yangu. Ama anaenda kuita polisi wewe. Wacha ikuje na polisi. Unaniumiza. Ate. Kwani unaweza vile tutakufunga? Sasa ukicheza tutakufunga mpaka miguu sasa wewe ukicheza. Si umwambie asiniumize lakini. Wacha nikuonyeshe anaonekana. Twende. Wapi sasa? Ingia hapo. Ingia side. Base. Pande haraka. Na uharaka wewe. Hapana kazi ya kufanya hapa. Tungekuwa tumeenda wewe. Tungekuwa tumeenda wewe. Kai. Akiwe ni rafiki wangu wakofu. Ndigagutiga. Hai matira mweka wega we. Wekira. Ndakwira wathaka gutwara nayo hau. Kwanza wewe umaliziwe. Yes. Thengiũ mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Embu TV Channel 1. Maya nĩmo mohoro ta ũrĩa marĩkĩtie gũtũkinyĩra. Niĩ nĩ waku mwĩhaki wa Ngũnjiri. Mũtumia ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩambuthĩ mwena wa Embu oĩkaine ta Kagũre kana nyina wa Wairimũ nĩ marĩkĩtie kũra o hamwe na mũthuri wake oĩkaine ta Makothe. Mena thikũ igĩrĩ rĩu matarĩ maroneka. Itũũra rĩrĩ rĩraikara na hahũ na kĩagago kĩingĩ. Hũrĩirwo thimũ nĩ mama anjĩra njũke na ũndũ arenda gũtwĩra twĩna my sister Wairimũ. Ndoka ndakinya mũciĩ ndakora mam ndekuo. Ndamũhũrĩra thimũ yake yaingĩra yoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Anjĩra ndiganĩrwo nĩ mam tondũ ndikamuona rĩngĩ. Ndahũrĩra dadi thimũ nayo thimũ ya dadi yaingĩra mteja. Ndiyo ngwĩka atĩa. Sisi kama polisi, I want to assure you, kufikia kesho tutakuwa tumewashika all the suspects na kuwapeleka kotini. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo o toguo ũigua OCS wa Kĩambuthĩ Police Station akiuga. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro maya na mangĩ maingĩ o ta ũrĩa marathiĩ magĩtũkinyagĩra. Thengiũ mũno mwĩroreri, tithio thayũ. Hello. Vero, sasa. Atiriri. No igwa news cia thaa mũgwanja. Ati aca. Matia gĩtangatha kũra gwa Kagũre. Eni. Na rĩu ũndũ ũrĩa wa makia rĩ. Kana imagine tena Makothe ndaroneka. Thikũ igĩrĩ. Kai. Reke ngwĩre. Rĩu no ũndũ ũrĩa wa makia nĩ gũkorwo atiriri. Makothe nĩwe gũkorwo arĩ first suspect. Yes. Na rĩu tondũ nĩ ũrĩa tũrekire rĩ. Aha. Eni, niĩ ndirenda kũrusi Makothe. Reke ngwĩre. Ndeto ici ciothe rĩ, tũgũcokereria ũũ. Tũgũcokereria Naomi. Eni. No nginya makorwo mena Naomi. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Andũ no nginya mamenye Naomi no ũrĩte Kagũre. Yes. Eni. Akĩendaga matigane nĩgetha acoke gwake. Aha. Rĩu rĩ, no nginya tũgerie ũrĩa tũgũsave Makothe. Makothe no nĩ thikũ cigana gũikara tũtekũmuona. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, thikĩrĩria, no nginya tũrute mũcene wothe. Eni, andũ othe mamenye. Naomi nĩwe kĩrĩi gĩa Kagũre.
Rĩu tũgwĩka ũguo no thikĩrĩrie. Na ithe tũtirĩ na kĩbeti gĩake. Ni na kĩna nginya thimũ. Nona thimũ yake na nguo yake tuko nayo. Icio nĩcio tũratwara kwa Naomi. Tutikũrigwo nĩ kuo nĩ Nyĩrĩ harĩa Mũrugũrũ. Ni thigari gĩka track ciacio magũkora thimũ yake hau tutai-charge ĩgie mwaki ndĩkahore. Nĩgetha magĩka tracking ciao. Ni Naomi reke ngwĩre Hajitoi hapo no gũkomerwo nĩ mũrigo wothe. Ataozea jera na kuambia. Yes. Sawa. Kijana, kwa nini unanyamazia kijana? Tunajua kila kitu kuhusu hii kesi. Unaielewa aje wewe? Kijana unanyamaza. Unajua ninaweza kukurudisha mahali na huko ndani. Hapana afande. Basi siongee. Najua aje. Sijui hii kesi afande. Hujui? Nikurudisha ndani? Hapana. Basi siongee vile unajua. Najua aje wewe? Ya Makonde sijui. Najua tu ya ule mama. Ya mama? Si ungeongea kitambo kijana. Sasa unaona vile umeumizwa. Unajua nje kuhusu mama? Ako msituni. Unajua mahali yeye iko? Ni kama. Na unaweza tuonyesha? Oh, sawa. Just a minute. Hello, Inspector Mwangi? Hello? Okay. Ati mmempata? Wapi? Okay. Sawa. Is she so weak? Okay, basi mpelekeni kwa hospitali. Lakini mkirudi si mtakuja naye hapa. Are you talking of another suspect? Who is that? Naomi. Who is Naomi now? Ati bibi ya Makonde. Hai, kwani Makonde yako na bibi wengi aji? Hata yeye ni bibi yake pia? Sawa, okay. Mkitoka hospitali tutaongea zaidi.